Thutha wa ciĩko cia mĩtino barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Nairobi gũthiĩ na mbere cikiongererekaga, mũtino wa ica ikuhĩ ũkĩhanĩka wakana kahĩtũku na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa andũ 7 na angĩ 16 mena nguraro njoru. Ngwatanĩro ya kũgacĩrithia ũgitĩri na ũkinyanĩria wa mawatho barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na ngwatanĩro ya gũthingata ũhũthĩri wa mĩcibi ya speed governors ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ nĩmekinyĩtie harĩa mũtino ũcio ũrahanĩkĩire hamwe na kũrĩa mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra barabara-inĩ ĩyo. Maroria thirikari yambĩke mĩtaratara ya ũrĩa ngari iria ciathũkĩra barabara irieheragio na ihenya uria kwahotekeka. Twambĩrĩrie rĩu Januari tondũ mũtino ũyũ nĩũngĩreheririo na andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa gũkora ngari irũgamĩte barabara nĩ aingĩ mũno. Koguo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo o mũthenya tũkĩripoti ikuũ cia ngari atĩ irũgamĩte barabara. Ũmũthĩ ũyũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria atĩ gũtirĩ ngari ĩrũgamaga barabara ĩkanina ndagĩka 5 ĩ barabara ĩteheretio. Na warora mũtino ũyũ kĩrĩa kĩratũmire mũtino ũyũ wĩkĩke nĩ mũtino tũngĩreheretie, nĩ mũtino ũtangĩũragĩte andũ aitũ. Ĩno rori ĩno ĩrathũkire ĩraninĩte mathaa 10 nginya mwene ngari wagoka akaruta diff akathi guthondeka diff ngari iri uru barabara. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩrĩa thũrimaga ũhũthĩri wa speed governors ngari-inĩ cia matatũ augĩte ũthuthuria wonanĩtie atĩ matatũ icio itiathiĩte thibindi ngananie nĩ harĩa rori ĩyo yaigĩtwo handũ horu. Ngari ĩno nĩ ĩrathiĩte wega mũno, ĩno ĩrathiĩte speed 70 kũringana na ũrĩa rekodi irauga, na tũrateirio mũndũ ũmwe harĩ ngari ĩyo. No ĩrĩa nĩ ĩrahiũhahiũhĩte no ndĩragĩkĩrĩtie speed iria ciagĩrĩire. Yagĩrĩire 80 ĩrarĩ speed 72 at the point of clash. Ũguo twenda kuga atĩrĩrĩ, reke watho ũyũ mwerũ tũrauga wa kũrũmĩrĩra speed bũrũri wothe rĩ, ngari ici ciothe nĩ ithiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Oho nĩmorĩtie thirikari ikinyanĩrie mũbango wayo wa kwararamia barabara ya Naikuru gũthiĩ Nairobi, makiuga kĩu nĩkĩo kĩhonia gĩgũtũra itemi-inĩ rĩa kũnina mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka barabara-inĩ ĩyo. Borithi nĩmagĩrĩirwo gũkorwo magĩthiũrũrũka barabara ĩno nĩ highway, nĩmagĩrĩirwo gũkorwo mena ngari marathiũrũrũka kũrora ũrĩa barabara ĩhana, nĩgetha angĩkorwo he ngari ĩrũgamĩte barabara, borithi nĩmakoragwo na power ya kuoya breakdown na kũgucia ngari ĩyo. Hii barabara ni moja ya zile barabara very busy. Hata watu walilala hapa wakati wa sikukuu. Kwa hivyo tunauliza tupewe dual carriage ile tuliahidiwa. Ndio kusudi hii mambo ya magari yamekibizana ikiwa ni super highway. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.